Agĩkũmithia ndeto ĩno mũnini wa gavana wa kaunti ĩno Titus Nchiu augĩte nĩ ũndũ wa kũmakania kuona ciĩko ta ici ikĩhanĩka kaunti-inĩ ĩno, gũkũ akĩongerera atĩ andũ aya nĩ megũtacũkĩrwo ikinya irũmu rĩa watho. Ya ajabu sana eti ya kwamba kuna watu wanatembea humuhumu Meru town, kila mahali kaunti yetu wakisema ati wao wanaandikana katika serikali yetu ya kaunti. Oho mũnini ũyũ wa gavana nĩorĩtie mũingĩ gwĩthema tũrĩa nĩme na kũhũra riboti ciĩko ta ici rĩrĩa ciahanĩka, kuona andũ aingĩ nĩmarĩkĩtie kũgwa mũtego-inĩ ũyũ. Na tuko hapa kuambia public, tafadhali don't fall into the hands of these criminals. Hii ni mambo ya ukora, hausiende na sisi kabisa. Triza Njeri na Phineas Ntongai nĩ amwe andũ arĩa magwĩte mũtego-inĩ wa tũrĩa nĩme, kũrĩa Triza nĩanire ciringi 50,000 nake mũrunawe Phineas akĩneana ciringi 198,000 nĩguo mahote kuona mĩeke ya mawĩra. Mtoto amenipigia simu akaniambia kuna watu walikuwa wampee kazi, alafu walimuitisha 50,000 na akaniambia sasa ameambiwa ongeze 20,000. Nikamwambia nitumie hiyo namba hao watu wanatumia nijue kama ya county government. Ekwĩrwo aya arĩa moĩkaine ta Eric Kĩambati, Aaron Thuranĩre na Evans Gĩtonga maraikirio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa CID na matanyĩtwo kũrũgamio mbaũ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.